Atongoria arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia studio, ngwĩraga Monday ngoragwo na nding'ũri thĩinĩ wa studio. Twĩna mũthuri ti Alex Mwathi, na nĩ mũthatharu maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira merĩ matatũ. Tũgũkorwo twĩna Professor Peter Kagwanja, na nĩ tũracira maũndũ merĩ matatũ ma ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra, tũkĩmũrĩka nginya ũrĩa maũndũ maragĩikarĩte thĩinĩ wa weekend. No nginya maũndũ macio mothe tũkorwo tũgĩkĩmarora, nĩgetha tũkĩmenye naguo bũrũri ũyũ ũragĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Wĩna kanya kega mũno makĩria ga gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme, na rĩu tio mũrakiure X @KamemeTV Kenya, na thĩinĩ wa ũrĩa ũngĩnginyĩra nĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya. Na tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Tũgakwĩra rĩu ningĩ wĩmenyerere, nĩgetha tũtikauge nĩ noru ũthiũ kanore kahiũ, na nĩ ũĩ kohĩga mũno gatemaga mũkanori. Ĩro wega ũkorwo wĩ very careful hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua twaria ũhoro wĩgiĩ ndeto. Tũraria nĩgetha tũkorwo tũkĩonganĩrĩra meciria, na nĩgetha ũrĩa ũtoĩ ũmenye, na nĩ ũrĩa itoĩ ngorwo ngĩtaũkwo makĩria. Karibuni sana. Wega mũno. Tũkwambĩrĩria na mũthuri Alex Mwathi, na nĩgetha tũkĩmenye weekend yaku ĩragĩtaria atĩa. Weekend yakwa ĩrarĩ njega. Mĩnyonyo no ĩrathiĩ na mbere. No tũracarĩrio indo cia kwarĩrĩria. Athuri makũtuĩka nĩ makwaria ũru, na sorry mũno, nyambe oe mũhera, ngeithie mwĩrori wa Kameme. Thank you mũno mũno, ona gũtũthikagĩria rũcinĩ na ndathiĩ matũra-inĩ, honestly nĩ njĩragwo nĩ tũthikagĩrĩrio mũno mũno mũno. Na nĩ ngatho mũno na gũcokeria ngatho Media Max, ona gũkĩona ndĩ njigĩkĩrĩkĩte atĩ no manjĩtage o hĩndĩ o hĩndĩ nĩgetha njũrĩrie rũrĩrĩ rwitũ, na mũikare mũgĩtũhoyaga nĩgetha Mwathani athiĩ agĩtũteithagia meciria tũtuĩke Solomonic wisdom. Ĩĩ, njoke njuge rĩu weekend nakĩrĩ njega, mĩnyonyo no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũrarĩkirie wa Moses Kuria kwaria ũru, na tũraũrĩkia na njĩra ya mwanya mũno. Nĩ mũndũ warĩ MP wa Molo etagwo Njenga kwaria ũru makĩria, nginya ũkĩyũria kaĩ ũthuri wathire kũ, nĩ tondũ njiguaga mũthuri nĩ gũthurania ndeto. Kana nĩguo mwĩranaga mwaikara maikanagĩra njũng'wa nĩ gũthurania ndeto. Rĩu mũthuri atuĩkĩte nĩ akwĩra andũ moke street cia Nairobi meke ũrĩa aroigire rĩ, ithuĩ rĩu ona niĩ no ngaigua thithi kuga ũguo mbere ya andũ, no ye akuga ũguo na akarekondwo na ĩgathiĩ na akaigua arĩtie wega mũno. Nĩ ũndũ very very sad wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, angĩkorwo andũ arĩa mangĩhota gũtara ciana nĩo mararia mĩario ĩyo. No nĩ tũrakĩreheirwo mĩnyonyo ĩngĩ. Rĩu twarĩkia wakuria wiki 2, rĩu twĩrwo twarie ũhoro wa term extension nĩgetha mũriganĩrwo nĩ marĩa mangĩ mekĩte atĩa marekĩka, tondũ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũngĩikara ruo-inĩ nĩ ũkinyaga hĩndĩ ruo rũgatuĩka nĩ ruo nomo. Ũkamenyera. Kamenyera. Thank you. Tũgũcira icio tondũ nĩ matũrehera. Professor, weekend yaku ĩratariĩ atĩa? Weekend yakwa ĩrarĩ njega. Reke tuge mũthenya wa Saturday na Sunday, ndarĩ na brief weekend. Ũkwenda tu gũcokanĩrĩra na Ngai waku, muonanie ciũria, tondũ wathikĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ bũrũri ũyũ na mbere, ũkoiga bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda mahoya, nĩ ũkwenda andũ morie Ngai ũrĩa akwenda. No ngwĩciria ndĩranyitire anja. Ndĩrathikagĩrĩria karwĩmbo ka mũirĩtu, kana kĩmwĩte mũtumia ũgwĩtwo Joyce kana etagwo atĩa, ũyũ wa Ng'ang'a, akoiga mbeũ ya Ngai ndĩũraga. Lucy. Lucy. Lucy Ng'ang'a. Ĩ, ndarora ũrĩa tũthiĩte kuma hĩndĩ rĩrĩa twambĩrĩirie rĩ nginya harĩa tũkinyĩte rĩ, andũ gĩkũyũ nĩ mbeũ ya Ngai, tũtingĩhuka. Ona mwatũthika no no tũrĩkunũka. Rĩu wĩna mwĩhoko ta ũcio, ũkamenya tũgũthiĩ na mbere, tondũ gĩtũmi gĩa gwa gwĩciria gũkinya hau nĩgetha ndore kana nĩ tũkũhoya Ngai tũgagĩkunũka nĩ atĩ tũhanĩte ta tũgũthikwo na no ithuĩ tũrethika in some cases, tondũ Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ mũgĩ a Matiba, a mũndũ ũgwĩtwo Warũbia, mbere ĩyo twarĩ na tũkoretwo na mĩcuki, ũgathiĩ ũguo ũgakora twarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Kĩano, twĩtaga itang'a cia Mũrang'a. Gũtirĩ andũ matiamenyire itang'a icio cioimire kũ. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩano wa Njirũ, ndagĩtarĩ, na angĩ a Kamũthũ. Andũ acio ona makĩrũaga mbara ciao. Nĩ matũgĩragia rũrĩrĩ na njĩra nene. Guoka gũkũ Kiambu nĩ ũgũkora mũthuri ũgwĩtwo James Gĩcũrũ ona Mbiũ ona makĩrũaga mbara ciao a Kenyatta makokĩria rũrĩrĩ. Rĩu ngĩciria kahinda-inĩ gaka nĩ tũkinyĩte harĩa ĩ harĩa ĩtagwo nĩ mũthũngũ rock bottom. Na rock bottom nĩ kuga wĩ rũnyanjara-inĩ biũ, ndũngĩcoka na thĩ makĩria ya hau. Wĩ harĩa thĩ piũ. Piũ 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 piũ, mwena wĩgiĩ ũtongoria na mwena wĩgiĩ mwĩhoko wa andũ aitũ, tondũ ũrĩa tũkoretwo tũkiuga haha, mĩciĩ itũ ĩna thĩna, andũ mena ng'aragu ya nda na nginya ya mwĩhoko. Hope nĩ ĩrathiĩ ĩthirĩte, na ũgacoka ũkaigua mũndũ agatũhũkwo agakwĩra atĩ gũtirĩ thirikari ndĩũkaga gũkũrehera mwĩhoko. Na nĩwe chief economic advisor wa mũnene. Ũguo rĩu weekend ndĩrarĩ ĩrarĩ kĩrĩa reflective, weekend njuge ĩrarĩ reflective, no ndĩragĩtire athuri arata akwa kuma na kũrĩa gwitũ metumi ndigi magũrũ. Ah, tũrĩe karanji nĩgetha twaranĩrie na tũragĩcira wega mũno afternoon ũrĩa tũkwĩiga ta athuri nĩgetha tũtuĩke useful. Kabisa. Yes. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Na bũrũri ũrĩa ũragĩthiĩ tũgũkĩbatara kũigua mwĩhoko, tigana aya maratwĩra gũtirĩ na mwĩhoko, tondũ tũngĩkĩaga mwĩhoko nĩ kuga nĩ twathira. Ithuĩ twĩ mbeũ ya Ngai. Na nĩkĩo ona twĩraga mũndũ, ona korwo waga maũndũ mangĩ mothe, ona ũkinye mũico ũrĩkũ, ndũkanage mwĩhoko atĩ rũciũ no kwagĩre gũkĩra ũmũthĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ũngĩgiria woe ndawa ũnyue, ũndũ ũcio nĩguo ũngĩgiria woe kamba wĩite, nĩ kũmenya he rũciũ na rũciũ no rwagĩrĩre gũkĩra ũrĩa ũmũthĩ kũhana rĩu. Ta ndĩthiĩ na ngathĩti ĩno ya People Day. Ĩno ya People Ta Day. nĩ tũthiĩ gatuni ke hau ũguo ĩ, mũndũ ũgwĩtwo Simon na Jackson, karatathi ka namba 10. Na nĩgetha twambĩrĩrie nako nĩ tondũ twakĩrwo na ndĩrerwo no it take long kidogo, no mũthuri ti Alex Mwathi. Gatuni kau ke namba Gatuni gaka ka mũkenya ũhihĩtwo akahihĩka. Ĩhĩ ĩ. Ĩĩ, mwena ũmwe nĩ cost of living. Ĩĩ, na rĩu akaga akahana nĩ kũrĩra ararĩra gwĩcia nĩ magũgekĩra. Na aroria atĩa? Aroria, "For how long am I supposed to be in this situation?" Njagĩrĩirwo gũikara thikũ cigana? Matukũ maigana hana ũũ? Ũrona atĩa? Nĩ ũkuona ũrĩa ũramũhihinya na icoka we. Ĩĩ, ndangĩaga icoka, tondũ ndũngĩkĩhihinya mũndũ ũtarĩ na icoka, ndũngĩhihinya mũndũ ũtarĩ na icoka. But ũndũ ũmwe na rĩmwe waria ũguo koneka ta he mwena ũmwe ũrengemea nĩ atĩ mathĩna marĩa twĩ namo nĩ ma matianjia ũmũthĩ. Tũkoretwo bara-inĩ ĩno ya kũingĩra kĩ mathĩna-inĩ maya, na he maũndũ ngwĩciria thirikari ĩno ona ĩgĩka maũndũ ma Moses Kuria ma kũrumana andũ menje ithima ciao na minister wa nake wa energy gũtwarĩria ũru, he maũndũ mareka, mĩbango mareka na ĩmwe nĩ mĩega. Ũngĩthiĩ kũnja kũnjakĩra nyũmba nĩ maũndũ lazy thinking, no he maũndũ marekwo mangĩteithia bũrũri ũyũ. Na he mũndũ ũrandĩkire aroiga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũikũrũkĩte rĩ, nĩgetha wambatĩre rĩmwe no mwaka ũikũrũke thĩ even further nĩgetha ũhote kũ bounce back kũrĩa umĩte. Na aroiga kaũndũ karangenia mũno, aroiga ndũngĩgĩa mwana na mweri ũmwe na kũhira atumia anana, atumia kenda mahu. Rĩu ngerekano ĩyo, tondũ mwana no mũhaka ona ũngĩhira kenda no mũhaka maikare mĩeri 9 o ũmwe wao. Nĩguo nĩ kuonania maũndũ marĩa thirikari ĩrageria gwĩka rĩ, ĩyo na tũkĩmathomagĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo me excessive, kwaria ũru, kũhũthĩra mbeca ũru, because matiethomithirie anything na thirikari ĩyo ĩrarĩ kuo, tondũ thirikari ĩrarĩ kuo yarĩ very wasteful. Nao marokire maranjĩrĩria oho. Even more than. Maranjĩrĩria oho, mareka kĩũndũ Moi oigire in 1979, "Nitafuata nyayo," tondũ Moi oigire nĩ akũbuata nyayo. Andũ matiamenyaga ũrĩa aroiga, amwe aitũ twarĩ anyinyi, no oigaga nĩ akũbuata nyayo cia kĩ cia ũici, cia tũtige gwĩta corruption, nĩ ũici, kũiya thirikari-inĩ, gũkĩgĩa itonga nene mũno within a very short time itoĩkaine, a Biwott na arĩa angĩ. Rĩu nayo thirikari ĩno noguo ĩreka, we are getting them. Ĩ andũ acio maratonga, no ngwenda gwĩciria atĩ no mũhaka tũikare harĩa he mwĩhoko-inĩ that he ũndũ tũngĩka, tondũ gũtirĩ witũ ũkoima na njĩra. Na mũno mũno rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, tũĩkaine mũno nĩ gũkorwo twĩ very enterprising. Nĩ twariganĩirwo. Rĩu twanjirie ciaca iria cia thuburia, ciaca cia gũthiĩ gwĩka maũndũ macio tũreragwo nĩ Njenga tũthiĩ twĩke bara-inĩ cia Nairobi. Mũgĩkũyũ ndoĩkane gwĩka ũguo. Mũgĩkũyũ-inĩ oĩ kuoyanĩra, getagwo atĩa, kuoyanĩra hamwe nĩgetha meyake. Tondũ tũtangĩaga gũkorwo na mwĩhoko ithuĩ enyewe twanjie kwĩyaka, we have no future. We have no future ta andũ. Oho, tũrĩ hau, professor. Oh, na tũrĩ hau ũgurie karatathi ka namba 13. Oh, nĩ tondũ Wanjikũ ona ndarĩ na thĩna, aroria atĩrĩrĩ, atĩ for how long am I supposed to be in this situation? Nĩ tondũ twambĩte kũheo thikũ 100, twaheo ndukũ 100, tũgĩcoka tũkĩheo anga ndiũĩ kana nĩ mwaka. Na ũguo rĩ, Wanjikũ no kwĩrwo arerwo enyitie mũcibi. Wathiĩ karatathi ka 13 rĩ, kararia ũhoro wĩgiĩ thabu ya thirikari, mbeca iria irategetũrirwo nĩgetha ikarĩhe mathirĩ, na tũkerwo ciringi no ĩgũthiĩ na mbere na gũte, na yahota gũte makĩria to ta rĩu ũrĩa maũndũ maikarĩte ũguo. Ũguo nĩ kuga hau hatirĩ na mwĩhoko, tondũ angĩkorwo rĩu thabu ya thirikari nĩ yamba yategetũrwo kĩgĩna kĩigana ũna gĩathiĩ kũrĩha mathirĩ, gĩathiĩ kũrĩha maguta marĩa marĩ government to government, then there is no hope. Tũtiraheo hope ũhoro wĩgiĩ ciringi gũkorwo ĩkĩ power yayo. The advice agauga atĩrĩrĩ, kaĩ ona acio kuria no ũraugire kaĩ kũrĩ ũndũ monete o mweri na ka advice akoiga atĩrĩ, ndagwĩte ũguo last week, horerai andũ aya mũtikametĩki. Then Wanjikũ aroria atĩrĩrĩ, for how long? Atĩrĩrĩ, reke twambe tuge atĩrĩrĩ, nĩ harĩ bata tondũ tũrarĩria andũ a Kenya a kuma gĩtoro gĩkĩ kĩa Mount Kenya arĩa maikirie kura August 2022 na nĩ macũranĩtie ũrĩa marenda. Ũguo ndũkariganĩrwo mwĩhoko wao warĩ ũrĩkũ. Maugaga thirikari ĩrore mũndũ wa kawaida. Nĩkĩo ũhoro wa hustler, ndũĩtie andũ aingĩ magĩthomete gĩthũngũ kĩa mũthemba ũcio, ũkamenya hustler nĩ mwethi na mwethi wa kawaida, no nĩ manyitire ũhoro ũcio. Ũguo andũ magĩikia kura matiarĩ confused, marĩ mamenyaga ũrĩa marenda. And na makĩonania harĩa marĩ, tondũ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho hau mbere rĩ, yarĩ ya ciana cia St Mary's. Ti ciuga itanga cia Murang'a, James Mwangi, handũ a gũthoma na kĩrĩa na bursary a James na Munga. Andũ kahinda karĩ ona mũndũ ndonaga irio cia kũrĩa, nĩ ũrĩa gwagĩthĩnĩtwo hĩndĩ ĩyo magĩgĩkũra. Ũguo ũcio tũraria ũhoro wa itang'a icio, tũraria ũhoro wa mũndũ kuma hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo, mũndũ wa Farex na Cerelac, ũgagĩkũrwo atĩa. Ũguo we decision ciaku wĩkaga matua maku, ũtuaga matua manene, na nĩ ũndũ ũcio andũ acio nĩ mekire maũndũ manene na mamwe tũgũtũra tũririkanaga. Ũguo ndũkariganĩrwo atĩ twĩna expressway Nairobi. Yeah, you cannot forget. Ndũkariganĩrwo atĩ nĩ twarekia reri ya kuma Mombatha nginya Nairobi, na yauma Nairobi yakinya Naivasha na the fastest. Ona mũthũngũ atiĩkire mĩaka hakuhĩ 10 agĩkarĩkia yake, no ĩno yarĩkire na kĩndũ mĩaka mĩnini mũno, mĩaka ta 3 kana 4, na nĩ reri njega na ĩna baida. Ndiũ kana nĩwamenya nĩ ĩramake 45, kĩrĩa ĩramake 45 million per year. Faida. Faida. Yes. Ũguo nĩ ĩrarehe kĩndũ? Ndĩrathondekete conference mũgithi-inĩ ũcio kuma Nairobi nginya Mombatha. Kwa mũnene wa UN ndakwĩrĩte nacio. Ũguo nĩ yambĩrĩirie kũrehe baida, no ũmenye mareri, ports na indo icio ciothe itiagĩrĩirwo gũthondeka baida, ciagĩrĩirwo kũ facilitate economy. Kenya Airways, andũ makiuga ndĩra make profit, ndĩagĩrĩirwo kũ make profit, yagĩrĩirwo kũ facilitate transport nĩgetha wa woya matunda maku kana mahũa maku magakinya Netherlands on time. Ĩ ũguo ĩyo nĩ facilitation, eh? Nĩ ũndũ ũcio thirikari ĩyo yarĩ hau kabere yarorire nyamũ icio ciĩtagwo towering heights cia economy, towering heights, na nĩ important, no ĩkĩriganĩrwo nĩ kũ balance na Wanjikũ. Ũguo thĩna ũkĩingĩha handũ ha kũnyiha, na nĩ ũndũ ũcio nao magĩtuĩka punished, makĩringwo mũno. Rĩu thirikari ĩyo nayo ya maringa rĩ, nĩ yambĩrĩirwo kũriganĩrwo why Wanjikũ aikirie ũrĩa aikirie. Rĩu wathiĩ kũrĩa gwitũ mũng'etho rĩ, tondũ nĩ ndĩragĩthianga na kũu rĩ, ũndũ mũndũ ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda rĩ. Rĩ ndacoka na kũu waigua rauga atĩ mamwetereire 2020 27, wanyita. How long? How long nĩ atĩ Mũgĩkũyũ kana mũikia wa kura nĩ etereire, ndarĩ na maũndũ maingĩ tondũ ndarĩ na hinya ũngĩ, tondũ ndangĩhota gũ cause revolution, na nĩ aramenya 2027 mweri 10 ĩgakorwo ĩ Tuesday, August, nĩ agaikia mũndũ nja. Nĩkĩo igua ũhoro wa third term na maũndũ ta macio, tondũ nĩ wambĩrĩria gũcenjia meciria ma andũ gũcia nĩ tũkĩaria ũhoro ũcio. So how long? How long harĩ harĩ Wanjikũ kana hasũra ũcio wa kawaida nĩ up to 2027 harĩ we, no harĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora atĩ o ũguo aigua economy ndĩngĩ recover over sudden, na nĩ tũkoretwo na series tondũ cia mathĩna. Twambĩrĩirie njuga twambĩrĩirie 2017 na double election, na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũbangaga gĩthurano, gĩthurano kĩu kĩarĩire, twarĩ na ithurano ici igĩrĩ mwaka ũmwe, ona ti mwaka ũmwe, in half an year, kuma August nginya 26 October. Nĩ kuonania tũkĩhũthĩra budget igĩrĩ, na mbeca icio itirĩ handũ hangĩ cioimire, gũtirĩ rũni twaheirwo na kuma na nja kana any help. Ũguo twarĩirio treasury nĩgetha tũ fund the second election. Tũtarĩkĩtie, tũgĩcoka January, thirikari ĩgĩatũkana, tũkĩgĩa na nyamũ ĩgwĩtwo instability. Ũguo tũtirĩ investors tuonire, na arĩa mokaga mokaga mũndũ akĩroraga akĩhũgaga. Tukuma hau nĩ handshake for 5 years of barren iria ciĩragwo nĩ Joseph wa kĩrĩkanĩro, 5 years of barren development, itarĩ ũtarĩ ũndũ ũrekĩka tiga andũ gũtũra marũaga, ũkaigua gwĩ tangatanga kwĩna kũ, no andũ matiaroraga impact ĩyo. Gatagatĩ-inĩ o kau rĩ, twagĩa ngigĩ. Gatagatĩ-inĩ o kau twĩna COVID, nĩ twaikara manyũmba, tiga mũndũ wa thirikari, andũ aya angĩ othe twacokire na thĩ, tondũ mũndũ wa thirikari nĩ woyaga kamũcara, aya angĩ othe mũndũ private, we declined economically. Tũtoimĩte COVID nĩ twakinya Ukraine. Ukraine, na ithuĩ twathondekete economy itũ nĩ ũndũ wa Look East policy, tũgĩtiga kũrora west, tũkĩrora kĩ? East. Rĩu kũrora east nĩ kuga maguta maitũ nginya ma kũruga matharari marĩa tũrarĩa, fertilizer itũ. Gũcoka kuma hau rĩ, nĩ gĩthurano gĩa 2022, na gĩthurano nĩ kĩrĩhagwo. It's a very expensive process, tondũ ndiũĩ tũrahũthĩra $25, $25 for every Kenyan aikie kura. Wanyita $25, mũciĩ wa kawaida nĩ ũkũrĩa mweri mũgima, sawa sawa. Rĩu nĩ ũndũ ũcio tũkoiga thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo kwambĩrĩria, mbere ya kwambĩrĩria kwĩringa ithũri mũkiugaga mwĩ stakeholders aya nao, nĩ kana mambe maikare thĩ matũhe nyamũ ĩtagwo recovery plan, nĩgetha tũkamenyaga nĩkĩ twa achieve na nĩkĩ tũta achieve. Tondũ Kibaki atũheire recovery plan, agĩtwĩra niĩ ngwambĩrĩria na economy na ngwambĩrĩria na gĩthomo, nĩgetha tũrute ciana na kĩrĩa beggars from the streets, na beggars ikĩehera na cukuru igĩcoka. Agĩcoka akiuga gũcoka rĩu mwena wĩgiĩ energy na mabarabara, the two of them. Thika Road ũkĩnambĩrĩria gwakwo na thitima ikĩambĩrĩria kũingĩra mũndũ kũndũ gũtarĩ na saloon kũrĩa icagi-inĩ, kũkĩgĩa na macaruni. Ũguo aya nao nĩ magĩrĩirwo, it is not too late, magĩe na recovery plan, tondũ we are recovering from multiple challenges iria rĩu gũtindaga ũkiuga ti ithuĩ twarehire, nĩ ng'ania warehire. All these problems faced Kenyans. Ona gũtirĩ mũndũ warehire ngigĩ. Nĩ mũndũ warehire ngigĩ. Na COVID. No ciatuĩka ciahetwo nĩ Munya. Munya agaciorwo arĩ ngigĩ we mwene. Aya, thank you. Na tũgĩcokereria, Professor Iga, it is up to 2027. Yes. Hena propose ũmũthĩ, Bomas nĩ marambia kũigua submissions iria irarehwo na recommendations cia ũrĩa tũngĩka tũthondeke bũrũri ũyũ makĩria, na ĩmwe ya iria inengeranĩtwo nĩ senator nĩ atĩ bũrũri nĩgetha wagĩre recovery ĩyo yonekane no tũthire term limit ya 7 years. Okay, tũgĩcokererie nawe twarĩrie, tugaga kĩrĩ ngoro gĩtikĩrĩ kĩahotana kwa mwaria gũkĩũra rĩ, kwa mũkiri kaĩ gwĩ kĩndũ kuorire tene. Reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Fisco Africa, nĩ tondũ aya mena broti cia kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria, kũndũ kwega, gũthaka, kwĩna mĩtĩ na kũruru wega, na rĩera rĩakuo nĩ rĩega mũno makĩria. Ĩta kũrĩa ũiguaga andũ mainagĩrwo nĩ tũnyoni rũcinĩ. Ĩ broti cia thĩinĩ wa project ĩretwo Thika Groove Chani, ndagĩka 2 tu kuma harĩa Blue Post Hotel, barabara-inĩ ya Gatanga Road, na cio thĩinĩ wa modern gated community. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ wa gũikara, na tĩri wakuo nĩ ũrĩa mũtune wa red soil. Thogora wa broti ĩno 8 acre Nĩ 2.95, nayo quarter of an acre nĩ 5.4 million. Arania na Fiscal Africa ũmũthĩ na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra broti kana ũmenye ũrĩa ũngĩkĩgĩra broti, na nĩ kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ 0711 082 307, 0711 082 307, kana ũmacerere harĩa Fishnu Plaza, ground floor, kũng'ethanĩra na Spar Mall, ũũ nĩ kũrĩa Thika Road, nĩgetha ũgĩe na broti ĩno ya Finsco Africa kũrĩa Thika Groove Chania harĩa Gatanga Road. Tũgĩthiĩ na mbere, tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere na gũkĩyumĩria. Athweri ciugaga lisemwalo lipo na kama halipo laja, na ningĩ waigua matetĩrithia mũgĩkũyũ agĩcanũka akiuga kũndũ kũratoga. Ha? Kwĩna kamwaki. Mũthuri ti Alex Mwathi. Yes. Hena kĩenja kĩngĩ twareherwo haha na tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Senator Cherargei, nĩ wa kũrĩa Nandi, mũthiritũ mũnene mũno wa president, aroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kei ndehe nani recommendation ciakwa. Raila agĩũka na ciake na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩ, ona niĩ ndĩrenda term limit. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria, tũgĩe na term limit cia 7 years handũ ha 5 years. Nĩ ũgwetire, nyambe njugie, nĩ ũgwetire ũhoro wa page 13 ya People's Daily, na ĩroiga kĩrĩa mbeca iria cia na nja iria tũhũndĩte harĩa Central Bank rĩ, nĩ iraikũrũkire tondũ nĩ tũrarĩhire thirĩ. Na hau nĩho ngerekano ĩrĩ atĩ nĩ twakombete mũno. Tũriganagĩrwo haraka mũno that gũgĩkinya mwaka wa 2012, kũrĩa Kibaki nĩ aregete mũno gũkomba mbeca nĩgetha uchumi wa bũrũri ũthiĩ na mbere, twarĩ na thirĩ wa 1.8 trillion maciringi. Uhuru agĩũka kuma tũtiroĩ, no kũratuĩka nĩ 9.4 trillion. Kwa mĩaka ĩyo 50 nĩ twakombete 1.8 trillion iria ĩ balance iria yatigarĩte gũkomba na kũrĩha, gũkomba na kũrĩha. No mĩaka ĩno 10 tũgĩkomba trilioni hakuhĩ 8, meaning nĩ twakombire mũno. Na nĩkĩo ũraigua rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ gũkũrĩhwo ĩgatitimũra mbeca ciothe, tondũ ũgũkomba githĩ to mũhaka ũkĩrĩhe, na nĩ ĩgũ take time kũrĩha mbeca icio. Na ndũkarige no mwaka ũyũ nĩ wa thirikari tũkombete over 1 trillion. Nĩ tũgũkomba tondũ nĩ tũrakomba no mbeca cia nĩ tũrakomba mbeca cia kũrĩha thirĩ, nĩ tondũ revenue tũrarogota rĩ ti njiganu gũtwarithia budget na mbere na kũrĩhĩra ngombo icio. No mũhaka tũkombe nĩgetha tũrĩhe ngombo ĩngĩ. Nĩho hakinya ona biacara-inĩ ĩkanjia kũrema, gũtuĩka biacara nĩ yanjia gũtuĩka kĩ insolvent. Bũrũri wa Ghana ũrĩa tũrainaga mũno ũhoro waguo, ndiũĩ kana nĩ ũronire last week mararipotire nĩ ũratuĩkire insolvent, tondũ nao marathiaga ũhoro ũcio wa gũkomba nĩgetha marĩhe ngombo, gũkomba nĩgetha marĩhe ngombo, nginya ĩrakinya handũ ndĩngĩhoteka. Rĩu maroria IMF mahe relief. Ngai tũteithie tũtigeke atĩa, tũtigakinye hau. No thĩna ũcio no ũgũthiĩ na kĩ na mbere to mbeca nĩ twakombire na nĩ twekire maũndũ manene. Nĩ twekire expressway, nĩ twekire reri, nĩ twekire mabara, no tũtia ngwĩciria harĩa tũtiahotire kũ balance kĩrĩa twĩ nakĩo na kĩrĩa tũrenda gwĩka immediately, nĩ tondũ maũndũ macio mothe nĩ mega mũno. Ta rĩu ndiũĩ kana nĩ kuma haha Waiyaki wĩ gũthiĩ airport nĩ ndagĩka 15, ndagĩka 20, as opposed to 3 hours tene. Rĩu wĩ mũciĩ haha Kiambu no ume wĩna ndege ya thaa 3, no ume thaa 1 nĩ ũgũkinya. Tene no mũhaka ũngĩroimire thaa 10 cia mũthenya. Nĩ kana nĩ ũguo andũ moima thaa 10 cia mũthenya nĩgetha oe ndege ya thaa 3 harĩa. Kũu nĩ maũndũ marateithia in a certain way, no mendagwo gwĩka atĩa, kũ balance, na no wega ĩ hau tuma. Rĩu nĩ tũgĩũke harĩa ha Cherargei. Niĩ nĩ ndakwĩrĩte meciria makwa atĩ hĩndĩ ĩrĩa macemania harĩa Mombatha rĩ, nĩ maiguanĩire na makwenda na gũtuĩka nĩ tũgũkorwo na ĩyo bipartisan, no arĩ gũtĩtĩrithia maũndũ marĩa mekĩte atĩa? Marĩtio. Marĩtio. Na nĩ ũkũririkana kĩũndũ kĩa mbere kĩrĩa manjirie kũhĩtania, ona rĩu ndigwĩciria nĩ marĩa ma resolve completely, nĩ agenda ĩrĩa magũkorwo menayo. Ĩ tondũ mũndũ wothe akĩrehe memorandum rĩ, agĩrĩirwo kũrehe kũringana na kĩ na agenda ĩrĩa ĩho. No rĩu ũkona andũ a Azimio nĩ marehire Last week memorandum yahana tarĩ ya Jubilee, ti ya Azimio, na nĩ ũkũririkana ona kwarũirwo, kwarĩ hakuhĩ kũrũgwo ngundi kũrĩa Bomas. Na waya nĩkĩo ũronire marehe nao kĩ ya seven terms. Ĩno nĩ mĩnyonyo, nĩ cienja cia marigũ tũracemũkĩrio nĩgetha matukũ meke atĩa, mathiange. Nĩ ũkũririkana ODM, Azimio kana ODM nĩ mehũraga gathũri mũno kuga atĩ mĩario ĩno no makethire in 30 days. Ndiũ kana nĩ ũrĩa Raila aroigire nĩ tũmahe kahinda marie marĩkie mĩario. Marĩkia mĩario nĩ tũgeka atĩa? Nĩ tũkona ũrĩa tũgeka. Twakenio nĩguo tũ adopt, twagũkenio nĩguo rĩ, twĩcirie ũrĩa tũgwĩka, meaning nĩ anyite kĩ, nĩ anyite ngingo, no mwaka mwĩtĩkĩre ũrĩa tũreka atĩa, tũroiga. Rĩu icio nĩ ciaca iria tũkoretwo nacio, na njugaga kaingĩ, unfortunately, nĩ ciaca cia gũtũtũria harĩa kĩharo twaragie nĩgetha tũriganĩrwo nĩ marĩa matũkoniĩ, tũriganĩrwo nĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo, tũgacarĩrio maũndũ ma gwĩka atĩa, ma kwaragia. Andũ aya rĩ, nĩ mararĩa o thĩna-inĩ ũcio, nĩkĩo matonaga. Ndikana nĩ ũronire mbica-inĩ ĩronagio mũndũ ũgwĩtwo Rigiji rĩu ena kĩrĩa, ena Range Rover ya 32 million, no kwa ararĩ onayo tene, no rĩu nĩ ĩratuĩka nĩ ĩronekanga kaingaingĩ, meaning nĩ mararĩa. Wathiĩ warora mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, arĩhagwo mũcara nĩ thirikari, aheagwo ngari ciake ciĩ nĩ thirikari, arĩhagĩrwo nyũmba nĩ thirikari. Thirikari ĩyo ĩreka atĩa? Arahũra ĩ tondũ niĩ korwo nĩ mũndũ ingĩkorwo ndĩ principal, nduĩke nĩ thirikari nĩ ndĩraiguana nayo, nĩ ndĩraigua nĩ thirikari njũru rĩ, ngũkĩrĩa indo ciayo nĩkĩ? Rĩu wona Cherargei, in my opinion, wona Cherargei na acio angĩ makĩrehe maũndũ ta macio, nĩ maũndũ extraneous nĩgetha mĩario yoe matukũ maingaingĩ, nĩgetha ũrĩa makoimĩrĩra naguo ũtuĩke naguo nĩ gũthiũrũrũkia mĩaka 3 ĩna, na ndakwĩrie end result yayo nĩ gũkoria hihi 2020, 2025 gwĩkwo referendum, 2026 gĩthurano gĩtanekwo. Ĩ ũguo kĩrekaga ũguo nĩgetha ithiĩ igoti-inĩ, nĩgetha ikanjwo, andũ makorwo meka atĩa, mekora magwĩka. Mũkenya akwenda gwĩka atĩa? That's a question we need to ask. Oh. Professor, woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya? Nĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo magũkorwo makĩambĩrĩria kwarĩrio na kwamũkĩrwo, na nĩ wakĩona ya Cherargei ĩigĩtwo theri-inĩ, ona mũndũ ũrateng'era nĩ arona. Mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta twathire mĩaka 15. Mũngeretha mbere ĩyo atwathĩte mĩaka 70 with no change. Acenjagia gavana na mĩaka 70. Moi agĩtwatha mĩaka 24 with no, nothing to show in terms of development, na arĩ busy gũkĩra Kibaki. He was busy tondũ ndigwĩciria nĩ ahurũkaga. Gwatuĩkaga ona tuonagio arĩ ndege-inĩ akĩharũrũka na energy ũrĩa na hinya nĩgetha athiũrũrũke matũra akĩikagia mahiga. Noguo nyĩmbo nyingĩ ciokire, fimbo ya Nyayo ĩgũkũringa wĩtĩkĩre ũguo tũgĩthiĩ ũguo. Arĩ busy, ndũkariganĩrwo, na arĩ na andũ mamwaragĩrĩria na hinya mũno. Ũngĩririkana Kuria wa Kanyingĩ hĩndĩ ĩyo, ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Kamotho, mũndũ warĩ na injini gĩthũri, aria ũkaigua mũrurumo nginya speaker igeka atĩa. Twacoka tuoka rĩu multi-party, tuoka multi-party, andũ nĩ meciririe na makiuga tũtikenda hĩndĩ ĩngĩ ũtongoria ũgũkĩria mĩaka 10, na ũngĩthũka tũhe mĩaka igana 5. 5 nĩgetha tũgarũrĩre. No ona ũngĩkorwo nĩ ũkĩ ũrarĩa kana wĩ cocktail, twĩragwo there are no endless cocktails, itathiraga, na ũgĩ nĩ kũmenya harĩa waingĩrĩra na harĩa ũkoimĩ. Ũkaimĩra. Entry and exit, hau noho ũtũũro ũhana. Ũingĩre na waciarwo nĩ maitũguo, ume ũthiĩ kwa Ngai ũrĩa mũkũmbi after certain duration, na Ngai agakũhe nginya time limit yaku. Ona ũtũũro wĩna time limit. Life has a time limit, nĩ 70, na ũngĩikara ĩyo ũngĩ ũkaugaga nĩ bonus nĩ Ngai ũkũhe. Ũkũhete. Ũkũhete ũguo. Tũgĩkĩra term limit katiba-inĩ Naivasha, ti ngoma twarĩ nacio, kana ti kuga atĩ tũtiathomete mabuku mothe, tondũ Nginya America wene, mũthuri ũrĩa watuire America ũrĩa ĩhana, akĩmĩtua super power, etagwo Roosevelt. Roosevelt athanire icunjĩ cigana inya na agĩkuĩra obici, na America makiuga, "Never again, tũtikenda mũndũ tondũ nĩ egũtũ confuse." Ona mũrĩo nĩ ũkĩgagia mũndũ, wanyita? Rĩu America matiekire term limit nĩ ũndũ wa dictator. Aca. Mekĩrire term limit nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ mũrĩo, makiuga nĩ tũkwenda kũgarũrĩra. You see? So ona ithuĩ rĩ, nĩ twekĩrire term limit ya mĩaka 10 rĩu. Tondũ mũkenya aciarwo nĩ aciarwo, no oige ũrĩa akwenda kuga rĩ, mheshimiwa no oige ũrĩa akwenda kuga. No tũmwĩre of our dead body ku extend tũroiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ inspiration nĩ tũramenya harĩ ĩrĩ. All the dictators in Africa, kana nĩ Nigeria ũcio ũrarĩ kuo, kana no, all the people with dictatorial pretensions, arĩa marenda gwathana na wathani wa njũgũma, mambaga gũcenjia katiba. That's what Museveni did. Mbara ĩno ĩrarũirwo Ethiopia ĩrokire nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Abiy gũcenjia. Wagagu ũrĩa ũrarĩ Cumarĩ ũrokĩte nĩ ũndũ wa Farmajo kwenda gũcenjia na akeyongerera mĩaka ĩno 2. Wanyita? Rĩu gwakwo kwĩna kamũcikociko kanini Somalia nĩ ũndũ wa andũ kuga nĩ ku extend mĩaka 5, na o mathuranaga mĩaka igana ĩna. Rĩu marenda ĩtuĩke kĩ 5, no nĩ ũkũigua andũ maregete. Wathi West Africa, coups iria ciothe ũiguĩte, all of them, Niger, Benin, kũndũ gwĩtwo Burkina Faso, ciothe nginya Equatorial Guinea, nĩ kũ extend terms, andũ makanoga, rĩu jeshi ĩkaingĩrĩ. Ĩkaingĩra. Ĩkaingĩrĩra. Rĩu tũtigũkĩenda bũrũri na wathi Burundi. Burundi ĩrarũire hĩndĩ ya Nkurunziza nĩ ũndũ wa Nkurunziza kũ extend kĩ term. Tũikare ta Tanzania, wĩtĩkĩre atĩ no wathane wĩ obici mĩaka yaku 10 yathira rĩ, ũthiĩ wathane mĩaka ĩngĩ ĩrĩa Ngai agũkũhe, tondũ ũgĩ waku, ũtongoria waku nĩ ũrĩoyagwo nĩ thirikari ũgatongoria. Ũguo idea yaku atĩ mĩaka 10 ti kuga nĩ wehera wathani-inĩ, tondũ you are a retired president, ũkahũthĩka na njĩra ya gũtara thirikari ĩrĩa ĩho na ũgasecure bũrũri from unnecessary shocks na upheavals. Ũguo tũgĩciria Naivasha, tweciragia ũhoro wa continuity of power na wathani ũrĩa ũkoragwo ũgacĩrĩte mũno wĩtagwo troika, ũrĩa warĩ ho mbere, ũrĩa wĩho na ũrĩa ũgoka. Ũguo ũhoro wa succession wambĩrĩrie naguo kũbangagwo gatene, na mũtongoria ndagabangage gwĩ succeed, because that's what Uhuru Kenyatta did. Akĩambĩrĩria kũbanga ũrĩa we egwĩ succeed, atĩ ekuoya Raila tondũ mũkũrũ, nĩgetha rĩu nake oye andũ arĩa makĩrĩ kuo na athiĩ na mbere gwathana ona behind the curtains. That strategy nĩyo ĩratũre ĩtũkinyĩtie harĩa twĩkĩte atĩa. Tũrĩ. Tũkinyĩte ũguo wagĩrĩirwo gwĩciria mũtongoria ũrĩa warĩ ho, kana atongoria arĩa marĩ ho, mũtongoria ũrĩa wĩho ũrathana, na arĩa magwathana rũciũ, mbeũ ya rũciũ nĩ ĩrĩkũ. Ũguo mũndũ ũrarĩithia akoragwo na tũcaũ tũrĩa tũraciarirwo, ng'ombe iria irakamwo, na agacoka akabanga ũrĩa rũru rwake rũgaikara nĩ ũndũ wa njaũ iria eka atĩa arerorera. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Chagui atigane na maũndũ macio. Gũtirĩ mũkenya ũgakorwo arĩ na debate ĩyo, nayo debate tũtigakorwo nayo ya three terms. Tũgakorwo na debate ya rĩrĩ, in the two terms rĩu twaheo rĩ, have we been better off or have we been worse? Ĩyo nĩyo debate ĩrĩa tũgakorwo nayo. Ĩĩ. No rĩu nĩ ũkuona ũrĩa kũrĩa Rwanda nĩ ta mĩaka na Kagame arathiĩ. Yes. No nona katoko nĩ wĩra mwega arutire, na nĩkĩo Cherargei arona atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩu ta harĩa professor tũruta twoka ngigĩ, twoka COVID rĩu, there is that time to settle down na gũgĩthondeka Kenya ta ũrĩa Kagame agĩthondekete kũrĩa Rwanda nginya akaigua kĩu gĩtĩ nĩ Ĩyo gĩake. Nĩ advertisement. Rĩrĩa No tũgĩthiĩ. Unfortunately, no tuikare haha tugerie kwaria the pros and cons cia kuongerera kana kwaga kuongerera and na to spend time tondũ nĩyo tũrendwo twĩke na memenyo ĩheagwo nĩkĩ cia cia mũcemanio nĩkĩ, nĩgetha ũkorwo focus yaku rĩ Nĩ hau ĩrĩ nĩgetha ũriganĩrwo maũndũ marĩa mena kĩ mena bata. Ta rĩu ya recommendation ĩyo yarutwo harĩa Bomas of Kenya, andũ acio magũkorwo ma concentrate na kĩ neyo neyo ĩngĩtuĩka nĩ ĩkũingĩrio harĩa nĩ kũmini atĩa macokio ma mĩario ĩyo, nĩ kuonania no mwaka twĩke referendum, na hau nĩho kĩrĩa mĩnyonyo ĩrenda gwĩkwo atĩa, gwĩkĩrwo, tondũ harĩa marĩ maũndũ marĩrĩrie nĩgetha maũndũ macio masolvwo mathire. Ito makonainie na makonainie na gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ ho, matikonainie na bũrũri ũyũ eternally, tondũ akorwo nĩ cost of living nona yekĩrirwo na harĩa thĩ, ona ndĩrario na nĩyo yatũmaga andũ meke atĩa, matũre street-inĩ na thaburia mĩtwe, matiekĩrirwo. Rĩu koguo nĩ gũcario tũracario maũndũ ma gũ spend our time kwaria. Yagĩkorwo rĩrĩa macemanio Na nĩ toguo tũgũcaria- ugire nĩ marĩrĩirie kaũndũ ta kau, tondũ ugaga atĩrĩrĩ, ugaga ndeto nĩ yathireire harĩa Mombatha. Yathirĩte. Na tũtiũĩ nĩ atĩa maririe na nona we don't know. Thikĩrĩria wega, nĩ kũheo tũraheo kĩũndũ gĩa kwarĩrĩria, koguo it is possible nĩ marĩrĩirie kia kaũndũ kau twĩke atĩa, twarĩrĩrie, tondũ ona angĩkorwo nĩ kũrora development rĩ ya president gwĩka maũndũ rĩ, ndũkũrikwa gũthiĩ Tanzania. Wagĩrĩirwo ũririkane Kibaki. Kibaki aingĩrire 2000 2002 December, uchumi wa Kenya gwĩciria hĩndĩ ĩyo warĩ minus 1%. Yes, warĩ minus. Warĩ na thĩ, handũ wa gũkũra nĩ twacokaga na thutha, nĩ gũkundera uchumi wa kunderaga. In 3 years ũkĩruga from minus 1 to plus 3. Hĩndĩ ĩno gacagaca imĩra 2007 twarĩ almost 6%. Twarĩ 6 to 7%. 6%. Kũu nĩ kuonania mĩaka 5 Kibaki nĩ ahotire, thirikari yake nĩ yahotire gũcenjia uchumi ũyũ na 8%. Nĩ kuonania atĩa, ndũkũri kwa mĩaka 7, ndũkũri kwa mĩaka 10 gũcenjia katiba ĩ ũngĩnjia gũcenjia uchumi, ĩngĩkorwo nĩ kwĩrorera logically maũndũ marĩa meho. No reke ngũhe ũhoro, ndĩrekĩrwo hau nĩgetha ĩgũteithie, ndĩrekĩrwo hau nĩgetha ĩteithie bũrũri ũyũ, ĩrekĩrwo hau nĩgetha andũ aya makona kĩũndũ gĩa kwarĩrĩria matukũ maingaingĩ, nĩgetha makona nĩ gũkorwo na nyamũ ĩngĩ ũrĩa gwĩtwo rita rĩrĩ nĩkĩo yetagwo atĩa ĩyo BBI, nĩ kũheo karĩtwa kangĩ nĩgetha gĩtuĩke rĩu nĩ tũgũcenjia kĩ katiba, nĩgetha twathiĩ rĩ andũ mũndũ ũgwĩtwo Okuto Cole na ũrĩa ũngĩ ũkoragwo Senate mathiĩ igoti-inĩ rĩngĩ, tondũ njũragia atĩrĩrĩ, nũ maheaga mbeca ici cia mbeca nyingĩ ũũ cia gwĩka atĩ ĩto macio macio nĩ megoro mũno? He mũndũ maheaga mbeca icio cia gũthiĩ gũthita nĩgetha ũhoro ũgateo, ũhoro ũgathiũrũrũkio, mũkarĩa mĩnyonyo mĩaka ĩna ĩtano. Ĩyo nĩ diversionary action. Nĩ kĩũndũ gĩa kũ divert attention itũ kuma ũhoro ũrĩa wĩho bũrũri-inĩ ũyũ wa gwaka bũrũri ũyũ, na nĩguo ndĩrakwĩra ndĩraũringithania na mũndũ ta Moses Kuria kwaria ũru, tũga spend wiki 2. Ta rĩu ũngĩrora kĩrĩa station ciothe cia TV na cia radio, matiragĩrwo ũndũ ũngĩ tiga ũyũ. Nĩ mariganĩirwo atĩ ciringi ũguo gwetire no nĩ ũgwetire ĩna danger nene mũno ya gũikũrũka nginya ciringi magana maigana Merĩ. merĩ. Wĩrorete. Na nĩ wĩrorete ĩ, tondũ nĩ ndĩrakuĩtĩirwo nĩ bengi, ndĩraheo benefit, customer priority, ndĩrahũrwo 149 nĩ bengi. 149. 149. Rĩu kũu nĩ kuonania Ũguo korwo nĩ ningĩ gũthirwo 150 kĩndũ. 100%. Na ithe ndugae gĩtaga kĩa Mũrang'a. Itaga nĩ itiganĩte. Rĩu rĩ, nĩ kuonania ĩgũthiĩ kĩ mara merĩ. Ta rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũikara thĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa thirikari yagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha twĩke atĩa, tũgucie ũhoro ũyũ wa mbeca kũra, tondũ o ũguo ĩrathiĩ to twĩ net importer, noguo uchumi ũgũthiĩ ũkĩritũhagĩra Kenya. Macio matirarĩrĩrio harĩa Bomas. Aca. Nĩ gũcario tũracarĩrio mĩnyonyo ya kwaria. And it's very very unfortunate, na Ngai witũ na arĩ korwo no ateithie atongoria arĩa meho nĩgetha tũtige ndĩwĩte ũrimũ wa kũheaga andũ kĩũndũ gĩa gwĩka atĩa, Gĩa gĩa kwarĩrĩria, manjie gwĩciria atĩrĩrĩ, hena bũrũri magĩrĩirwo gũkorwo makĩran. Ta rĩu maũndũ marĩa mareka nĩ maingĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩ spend time kweretha mũkenya nĩgetha aka understand. Twekera Inua Jamii rĩ, Ĩna baida ĩrĩkũ over time? Andũ matiũĩ. Twanjia kĩũndũ gĩkĩ, feeding program ya cukuru rĩ, ĩtanyĩte gũkinyĩra kĩ? Nĩ ya Nairobi tu kana nĩ ya bũrũri wothe? Oh. Kang'ata ndaiguire nĩ arahe ciana ũcũrũ. Is it the same? Nĩ ĩratanya gũteithia kĩ, nĩgetha andũ makorwo mena kĩrĩa openness ya mind, nĩgetha ona mahote gwĩka atĩa, kũma support. Oh. Tũgĩcokereria tũkũmũrĩka lengo kana gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmaga thirikari ĩingĩre ĩno twĩ nayo, professor. O toguo ugire, andũ nĩ mamenyaga matiarĩ agũrũki. Tondũ meirwo atĩrĩrĩ, nĩ bottom up. Wĩ ũtauma na 10 atĩ ũke kĩbaũ ũthiĩ 30. Na nĩ hatũrĩire, tondũ tarĩu tũrarĩ na government to government maguta, na niĩ nĩ ndaugire nĩ gũgathũka twambia gũkomba na maguta, tondũ tũtiarĩhaga. Rĩu rĩ, mĩthabũ ĩmwe rĩ, tũgũrĩte getũrĩtwo nĩ maguta marĩkũ, tondũ tũtirarĩhĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ economy, no igua tũraria ũhoro wĩgiĩ $150, tũgũthima rĩ, Uganda na Tanzania ciringi yao, mbeca ciao nĩ iragĩa hinya gũtũkĩra, tondũ rĩu rĩ, citũ rĩ, kũringana na ciao rĩ, okorwo matirĩ maratũkinyĩra rĩ, o no mareka wega ĩgokĩringithania na ciringi. Kaĩ mataramenya? Kaĩ mathiĩte ũgeni-inĩ? Cũrũ ũyũ maratũhe rĩ, magũtũhe nginya ĩ? Okay, na nĩ mwega, ndinauga ti mwega, kwĩna andũ matarĩ na gĩa kũrĩa na nĩ marona ũteithio kũrĩa. No rĩu rĩ, county government nĩ atĩa mangĩka nĩgetha tũtirũ na ithuĩ tũheage thirikari cũrũ handũ ha thirikari ĩtũheage cũrũ na Nairobi? Ũtaguo tũikĩrie. Tũgĩcokereria, tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ economy ya bũrũri ũyũ, tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩnyonyo ĩrĩa tũraheo, cienja itherũkĩtio nyingĩ mũno makĩria. Marigũ, by the way, nĩ gũthira marathira, tondũ rĩu ndũĩ cienja ciumaga marigũ-inĩ. Mambire gũtema mĩramba yothe, marigũ mothe, nginya tũrĩa twana tũngĩciara gũtirĩ. Rĩu nĩ cienja citigarĩte. Tũgĩcokereria, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ĩ hihi wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Majiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera borehole malipo pole pole, ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole, ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town, Majiline Warehouses, barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 969682 kana 0722 993523. Imagine gũtoborerwo maĩ ma borehole ũrĩhage kahora kahora. Majiline Solutions, solution for all your water needs. Nyitanagĩra na niĩ DJ Kariz Na niĩ Wangarĩ wa Macaria. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kondi. Kameme TV. Kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Oya ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria tũthiĩte oro wega kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya no ũkorwo ũgĩkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya na kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na tugaga kwaranĩria rĩ nĩ kwenda na mata makati gũtua cira. Rĩu rĩ twĩ kũrĩa Facebook live. Kwĩ hĩndĩ tũrakoretwo kwĩna gacagace tarakĩri njega ĩratũmaga twage gũkorwo tũgĩkĩonekana kũrĩa, no rĩu ndĩrakwĩra we are there loud and clear, koguo no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtwĩrorera nginya ũkiumagara ta mũndũ ũgwĩtwo Beula Elijah Mwangi kũrĩa Karangatha Kĩnangovu. Jose Wainaina aranjĩra Inyandarua ĩĩ mũndũ ũgwĩtwo ũngwĩte na ihenya Mũkabi Jane wĩ kũrĩa Mũiga ĩĩ na mũndũ ũgwĩtwo Naomi Mwangi kũrĩa Narok. Pamka e Gatũndũ ya Rũgongo na mũndũ wa kũrĩa Gacoco Umoja 3 Baraka Estate Ĩbita aroiga twĩ hamwe mũno makĩria na Sami wa Mirera kũrĩa mwena wa Naivasha. Tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ mũtinagĩtũrekereria. Ngwĩraga ya mũndũ ũmwe ĩgĩthiagĩrwo gũtuka, tũtikwenda kũhahithio nĩ ithukĩ barabara. Rĩu twĩ hamwe nĩ tũgũkorwo twĩna ũhotani nĩ tondũ ũrũmwe rĩ ũrehaga gũtoria. Twĩna mũthuri ti Alex Mwathi na Professor Peter Kagwanja, tũrathiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ bũrũri na twagĩkinya haha harĩa athuri a ngwĩra nani ngetwo ndagĩtarĩ. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere reke ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Fiscal Africa nĩ tondũ mena broti cia handũ prime mũno makĩria, kũndũ kwega gũthaka kwĩna mĩtĩ na kũruru wega na rĩera nĩ rĩega mũno makĩria. Broti icio thĩinĩ wa project ĩtagwo Thika Grove Chania na ciĩ ndagĩka 2 tu kuma Blue Post Hotel barabara-inĩ ya Gatanga Road na ciĩ thĩinĩ wa Modern Gated Community. Ĩ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ wa gũikara na kwĩna tĩri mũtune nĩguo red soil. Thogora nĩ mũbacĩrĩre, either of an acre nĩ 2.95 million, quarter of an acre nĩ 5.8 million. Na nĩ tondũ wa ũhoro makĩria no magũtarĩrie ndeto ĩno na wĩithĩranu kũngĩra, koguo mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0711 082 307, 0711 082 307, kana ũthiĩ harĩa wabici-inĩ ciao Fishnu Plaza, ground floor, kũng'ethanĩra na Spar Mall, yĩ nĩ harĩa Thika Road. Anĩria na Fiscal Africa na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na broti harĩa Gatanga Road. Tũgĩcokereria professor, o toguo tũkĩinĩkĩrĩria tũroiga tũroria nĩ kana nĩ kĩoneki twateire, nĩ kĩoneki tũtarĩ, nĩ tondũ Wanjikũ nĩ arĩ na kĩoneki, no thaa ici tũraria rĩ, na ndiũĩ kana nĩ harĩa mwathiĩ ũkugĩte twambe tũgũthe thĩ ka tũcoke twambate, ndiramenya kana nĩ wao, nĩ tondũ professor ũngĩrora nĩ atĩ matanya marĩ niĩ nĩ ngũgĩa na kĩndũ, nĩkĩo niĩ ndĩ mũthĩni ndĩraugire itonga nĩ ciambe ithiĩ nĩ irĩte mũno. No warora karatathi ka People Daily kau twambĩrĩria nako, mũndũ ahihinyĩtwo nĩwona kĩgwa kĩmiragwo nĩgetha kiume ngogoyo na taurũ. Ĩĩ, kana taurũ ĩ ikwaca ũrĩa twanyitanagĩra andũ erĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ, no rĩu gĩkĩ kĩna hinya mũno kĩragonya gĩgĩũke. Ĩĩ. Tũkĩrĩte mũno. Nĩkĩ nĩ gũte twatire direction nĩ Reke twambe tũrie kĩũria, tondũ mũndũ wa kawaida kana mũndũ ũrĩa waikirie kura no ecokere auge nĩ ahĩtirie na akauga rĩu ona nĩguo kũrathukana kũrĩa kĩroko nĩ mwamĩkire mistake, angĩ makauga atĩ tondũ nĩ mwerĩtwo nĩ mũkarĩra, rĩu nĩ hĩndĩ mũraririkana nĩ mũkarĩra. It's not true. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wa kawaida kana mũgĩkũyũ wa kũrĩa macinani agĩikia kura, tondũ ndakĩrĩ kuo kũ ndarũgamĩtio nani. Joshua. Nĩ nderagwo nĩ andũ, professor, korwo wacoka mwena ũyũ ũngĩ kũhũthe, tondũ arĩa rĩu nĩ amenyete ũrĩa arenda na mũgĩkũyũ ndarĩ akorwo arĩ mũkĩgu. Ndikwĩrire mũgĩkũyũ nĩ mbeũ ya Ngai? Joshua. Yes, nĩ mũgĩkũyũ nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa areka na ndatongoragio nĩ mũndũ atarenda amũtongorie, tondũ na Kenyatta tiwe wokire agĩka campaign atĩ nĩgetha atongorie gĩkũyũ, nĩ kũgĩrwo agĩrirwo kũrĩa agĩrirwo. Matiba na arĩa angĩ mareretwo nĩ atumia ndĩ kũrĩa Kahuhia ngona andũ arĩa maramanyitĩrĩra. Mũgĩkũyũ nĩwe wĩthondekagĩra mũtongoria wake, na 2022 mũgĩkũyũ endaga kweheria ũkĩa matũra-inĩ, na ũkana nĩ wauma nginya Mĩrũ ũrorete nginya kũrĩa ũgwĩtwo Moro. Ũhoro warĩ kweheria ũkĩa, tondũ development twarĩ nayo o hĩndĩ ĩyo hacũra rais mabarabara no marekĩrwo rami, no mugaga atĩrĩ mabarabara maya mekĩrwo rami mothe rĩ, na tũtirĩ na ngari rĩ, nginya irio tũtirarĩa rĩ, makĩrĩ maki manyita ũguo ti mabara marahũra, no maroiga tũtuĩke rational, andũ mena kĩ mena kĩhoto. Ũguo thirikari ya hacũra ĩgĩtonya. Nĩ ũndũ wa kwĩiganania kana kwĩringithania na matanya ma andũ. Matanya ma andũ nĩ kweheria poverty, tondũ nakorwo nĩ ndongete ndĩ harĩa hakwa Maragwa kana harĩa hakwa Rwathingo ndĩ na indo rĩ, ndingĩhota kũrĩa na thayũ angĩkorwo marandigicĩirie matina kĩndũ mareka atĩa mararĩa. Rĩu tũkĩambĩrĩria kũrora ũtonga wakwa niĩ kĩũmbe, ndũngĩhe insurance ĩrĩa ndĩreka ndĩrenda, tondũ nĩ kũrĩ kinya hĩndĩ ngacokaga Nairobi thaa 10, ndigakorwo nĩ gatuma njehere gwakwa mũciĩ mũthenya. Rĩu nĩ ũndũ ũcio 2022 Mũgĩkũyũ o harĩa arĩ amenye ndahĩtirie, aikirie kura na kĩhoto na agĩikia akiuga kĩrĩa arenda. Thĩna ũrokĩra hacũra tondũ kĩrĩa wendirie tikĩo ũreka atĩa. Na tũtikarĩe ndagĩka nyingĩ rĩ, mũthuri ũmwe ũranjĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe arakinyire kũrĩa matu-inĩ thutha wa gwĩka gũkũ wega kũhota mũhothi wake na maũndũ mothe, akinya harĩa igũrũ rĩ, o haha kuma harĩa rĩingĩrĩro rĩa heaven na kĩhingo I mean, rĩingĩrĩro rĩa matu-inĩ na kĩhingo kĩa heaven, ndũĩ harĩ ihingo igĩrĩ, kĩa na harĩa na kĩa na harĩa. Rĩu gĩa gũthiĩ heaven ĩ harĩa harĩa kabere hanini. Rĩu hau ho hagĩũkĩire mũndũ o hau akĩmũria atĩrĩ, rĩu rĩ wathiĩ kũ? Kĩmwe niĩ ndathiĩ heaven. Na ũrathiĩ heaven nĩkĩ? Tondũ nĩndĩrekĩte wega mũno kũrĩa thĩ. Rĩu agĩkinya harĩa heaven, agĩkinya heaven rĩ, akiuga niĩ no ngũthiĩ, akĩrwo aca, tiga kwamba ũtige gũthiĩ, wambie ũthiĩ wone iherero ũrĩa rĩhana na ũcoke ũthiĩ matu-inĩ ũrore ũrĩa mahana, ũtue matua maku. Nĩ agĩtwarirwo hero, agĩthiĩ gũkora kũu maũndũ nĩ mega mũno. No ndaci. Rwĩmbo na ndaci na ndũ ciothe iria njega, cabaci irahĩa kuma thaa 4 nĩ hĩu cabaci, mandathi nĩ mahĩu. Agĩcoka akĩrutwo kũu agĩtwarwo heaven, agĩkora kũu andũ mahorerete no maĩ maranyua na o mũndũ agakonaga akĩahorerete wega mũno. Rĩu acoka oka haha akĩũrio, rĩu ũgũthiĩ kwenda ndwara iherero. Rĩu agĩkinya iherero, ndakinyire kĩhingo-inĩ nĩ mĩciĩ ya mwaki ciamuoyaga hau. Agĩkĩũria nĩkĩ kĩratũmire mũhenie, tondũ heaven ĩrĩa iherero rĩrĩa ndĩrokĩte rĩ Ti rĩrĩ. Ti rĩrĩ. Akĩrwo kĩrĩa hell was on promotion, atĩ hell was on promotion. Rĩu nĩ kwendia ĩrendagio, nĩ ngengere ĩrahũragĩrwo, advertisement. Maguta maguta. Maguta maguta. Maguta maguta. Rĩu rĩ, na ithuĩ rĩ tũhĩge kahinda kangĩ atĩ kĩrĩa ũrenderio tikĩo Ũragũra. Ũragũra, tondũ rĩu hustler rĩ, this is what it means, atĩ hustler means atĩ ũmũthĩ wakorwo uma na ciringi 1 ũgĩe ciringi 2. Yeah, sure. Wakorwo na ciringi 2 ũgĩe 3. Ũguo mũico-inĩ tũroiga atĩrĩ tũkona middle class nene, tondũ andũ arĩa maretwo athĩni megũkorwo mokĩra. Mũndũ ũrendagia harĩa thoko agĩe gatuka gake, right, handũ egũkorwo arĩ kĩruru-inĩ ehere riũa-inĩ. Mũndũ wĩna gatuka gake nake agĩe na wholesale. Mũndũ arĩ na boda boda arathimwo nĩ Ngai, either agĩe boda boda nyingĩ akomborithagie kana agĩe matatũ ĩkuma hau nginya harĩa hangĩ. Ũcio nĩguo wĩtagwo ũthii wa na mbere na nĩguo wĩtagwo bottom up growth, no ti kuorota itang'a atĩ nginya ũrahũra taxes nginya swimming pools, thukuru yakwo njega, academy ĩyo nayo ĩkaringwo igoti nĩgetha ĩcoke na thĩ, gũcokia andũ othe, kũiganania andũ mũiganana, nĩguo gũtũcokia hau tũrathiĩ Rwanda. Tondũ Rwanda nayo nĩ hell on promotion, ũrĩa rwethiĩte wega mũno. It's hell on promotion. The truth of the matter is Kagame ũmũthĩ angĩkorwo atarĩ ho, bũrũri ũcio ũngĩ wetho wage, tondũ ũrathwo na kĩrĩa nĩ ũrĩa ona mathanaga hĩndĩ ya Hutu. It is true kũrĩ na maũndũ marathiĩ na mbere, toguo tũrakiuga kwĩna expressway na andũ ciothe, but the truth of the matter is bũrũri wakagwo nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maraigua na andũ othe makambata marĩ kĩ marĩ kĩndũ kĩmwe. Ũmũthĩ kũrĩ andũ marĩ Congo, nĩkĩo kũuga kwĩna mbara kũrĩa M23. M23 nĩ Hutus arĩa marĩ kuo, na ũtangĩhota gũcokanĩria andũ aku othe bũrũri waku makũrĩ ũguo tũhana. Rĩu Kenya no uge tũrĩ andũ ega mũno, nĩ thiĩte Cumarĩ, nĩ thiĩte kũrĩa kũngĩ, ũkona gũkũ ona tũgĩthĩna rĩ, tũrathĩna tũrĩ o hamwe ithuothe. Mũndũ wĩ exile athiĩte gwetha, athiĩte nĩ kũra. Twĩ hamwe, mũndũ gũtirĩ na refugee bũrũri witũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hacũra macoke mbara nginyo matũthondekere middle class, matigatũthondekere atĩ andũ othe Kenyans nĩ matuĩka hustlers. Tũtirĩ interested gũtuĩka hustlers. Aca. Na ndũgecirie atĩ 2022 twathuranire tondũ tũkenaga mũno nĩ gũtuĩka hustlers. Gũtirĩ mũndũ ũkenaga nĩ gũtuĩka Nĩ hasara. gũtuĩka mũthĩni. Atĩ ũtuĩke mũthĩni ũthiaga atĩ ũheagwo ngerenwa ya gũthĩna makĩria. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũretha ngerenwa ya mũthemba ũcio. Aya, mũthuri ti mwathi na tũgũkĩaga gũthĩna nĩkĩ angĩkorwo ta rĩu nĩ njũĩ tondũ kĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ atĩ makambuni maingĩ nĩ kũhinga marahinga, andũ aingĩ nĩ kũbutwo marabu, andũ nĩ aingĩ nĩ mabutĩtwo mũno mawĩra. Na rĩu rĩ, tũgũkĩaga gũthĩna nĩkĩ angĩkorwo ĩno nĩyo design nĩ gũkinya tũtũre tũrakinya harĩa twendaga gũthiĩ ta thirikari ĩ, kana nĩ kũra tũrora njĩra ĩ tũrehe ici itang'a ĩ, at least nacio cikaikũrũke ikĩare kidogo. Rĩu gĩtang'a gĩgĩkĩara rĩ, nayo kĩmũthĩni eko. Ndakena mũno nĩ ngerekano ĩyo aheana ya ũhoro wa campaign, tondũ nĩ promotion ikoragwo ciho. Ah, nĩ njugĩte maita maingĩ ona tũgĩsupportaga andũ arĩa masupportaga mũndũ gwĩtwo Ruto, kĩũndũ kĩrĩa kĩnene gĩatũmaga nĩ tondũ nĩ mendaga difference, tondũ ũguo Peter aroiga nĩ andũ a kĩrĩma, tondũ nĩo tũrakĩarĩria, nĩ marorete ũhoro makona nĩ mahotomete mũno for a couple of years. Nĩ ũkũririkana biacara icio ikĩhũrwo nĩ haha Nyamakĩma, magĩkinyagia makiuga atĩrĩ, angĩkorwo mũndũ witũ nĩ agũtũhũra rĩ, katũtangĩgiria mũndũ ũngĩ. Na hatiarĩ na nganja atĩ andũ aya nĩ marĩ arata, ona makĩtuĩka nĩ thũ nene mũno rĩ, ũmwe nĩ mũtongoria wa bũrũri nake ũngĩ mũnini wake. To an extent nginya mũico-inĩ nĩ wathiaga kũmũkaribisha eke atĩa, arie. Meaning what? Marĩ hamwe, ĩti thũ. Na no ũkiuge nĩ ũndũ wa protocol nĩguo ũrĩa wothe ũkuga, no ndũngĩaiguire magĩka atĩa, maikarĩte hamwe makĩrumana. Nĩ ũrona akĩmũne rũhiũ harĩa mweri wa September, ndamuoneire rũhiũ ena maru, ena maruo make. Amũreire, amũneire rũhiũ ena gĩkeno. Ũngĩringithania hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Moi, aneaga Kibaki nĩ ta kũbũzwo abũzĩtwo, tondũ sheria yugĩte no mũhaka eke atĩa, aneane. Ndarĩ ho nĩ arakaraga, no ũyũ nĩ amũneaga, nĩ mũndũ wakwa, oya oya rũhiũ rũu. Koguo hĩndĩ ĩyo campaign yekagwo rĩ, nĩ kuhwo andũ maihuhagwo, na andũ aya nĩ siasa mekaga iria njega mũno. No rĩu rĩ, kĩrĩa tũngĩũria mũno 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 nĩ mũndũ gwĩtwo Ruto rĩu anjie gwĩcirithia mũno kana nĩ akwenda gũtongoria bũrũri kana akwenda kũiga ndũgũ, tondũ ndũgũ gũtuĩka ũngĩenda kũmenya mũndũ, rora arata ake. Rĩu angĩkorwo arata aku nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria rĩ, na ahetwo iganda, akaheo tũkuga ũigĩrĩri, investment, na akaheo biacara, maũndũ matatũ marĩa mangĩhota gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Kweheria thĩna. Kweheria ũkĩa. Na rĩu wĩra wake nĩ mĩnyonyo. Nĩ tũraigua na hĩndĩ ĩno thirikari ĩragiria andũ mathiĩ gũthiĩ na nja, every time no gwetagwo, tondũ kuma January nginya anga mweri wa ĩtatũ athiĩte trip 30, nĩwe wacenjagĩria nguo airport. Na athiĩ ga trip ka Dubai, athiĩ na andũ mĩrongo ĩyo 30, kũu nĩ andũ aracariria kĩ kĩndũ gĩa gũthiĩ makĩrĩaga, meaning ndaramũteithia. And I think ũguo he bata mũno ecirithie ta mũtongoria, ĩ tondũ andũ mamũheire kura nyingĩ mũno mamwendete, na mũno tuwe mendete, mendaga mabadiliko, mendaga gũkorwo na change. Nawe nĩ okire na karũgano ga kuonania no eke atĩa, no eke change. Rĩu nĩ agĩrĩirwo gũikara thĩ ĩĩte kamũcemanio harĩa gwĩtagwo atĩa, harĩa nja ya ga tent, we wika eyũrie atĩrĩrĩ, arata rĩ, ngwenda gwaka arata kana ngwenda gwaka bũrũri? Na angĩkorwo nĩ akwenda gwaka bũrũri, no mũhaka anyihie ũhoro ũcio wa kĩ wa ũrata wa andũ mataramũteithia at all. Akorwo nĩ advisor na ngũririkanie atĩ athũngũ moigaga atĩ kaba mũndũ mũgũrũki agĩthuguma e thĩinĩ athugume nja, gũkĩra athugume nja Athugume na athugume thĩinĩ. Rĩu no korwo harĩ ona kaũndũ kau, nĩ tondũ nĩ makĩrĩ hakuhĩ, nĩ moĩ maũndũ maingĩ. No rĩu angĩkorwo advisor wa economy araika ndangĩ trust mũndũ wa siasa, nĩ kuonania we mwenyewe araiga ndangĩ gũ trust. Yeah. Nginya mũnene wake. We ndangĩ trust, he can't trust his excellence the president. Na akoiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mwerirwo rĩ, matiarĩ mekwo. Nĩ kuhwo mwaihagwo. Aha. Meaning arera president na nĩ ũramũ advice atĩ we Nĩwahenia. nĩ wahe- nĩ ũyũ mũndũ wa maheni na nĩ waragia maheni. No makecũranie orie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ hetwo mĩaka 5 rĩ, mwaka ũmwe nĩ wathira, mĩaka ĩno ĩngĩ 4 rĩ, ngũtũra na mĩnyonyo ĩno ya andũ matarandeithia in any way, kana ngũkorwo na andũ magũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ. Ndiũka nĩ kũririkana Uhuru hĩndĩ ĩngĩ nĩ gwokĩte gũgatuĩka nĩ arahũrwo mũno nĩ andũ a mwena ũyũ ũngĩ, ĩno metagwo atĩa, NASA. Hĩndĩ ĩyo metagwo NASA, akahũrwo mũno na tũkaria maita maingĩ tũkoiga atĩrĩ, thĩna wake nĩ kwaga mũndũ thirikari-inĩ ũraria maũndũ marĩa areka atĩa, areka. Rĩu ũyũ rĩ, ena andũ mararia no othe mahingũra kanua rĩ gũtũhũkwo, magatũma ona popularity yake ĩgeka atĩa? Ĩcoke. Ĩgaikũrũka. Ũndũ wa kerĩ, acarie andũ ma gwĩciria, andũ makwenda gũtũmĩra akiri, na tũrĩ aingĩ mũno tũngĩtũmĩra akiri, tondũ angĩkorwo ũreciria atĩ nĩgetha ũthondeke mbeca nyingĩ no mũhaka ũtaxi andũ rĩ, nĩ ngwĩciria nĩ twahetwo ngerekano ĩyo nĩ Churchill oigĩte, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gwĩtia andũ tax nĩgetha ũtonge, nĩ ta kũrũgama thĩinĩ wa kĩrĩa ĩtagwo bucket, Bucket, wĩgucie wĩrũgamie, nĩ ũrimũ. It cannot work. Ta rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũrathondeka ciringi 800,000 na nĩ anyi mũno Kenya, nĩ kuona nĩ mũndũ mũgĩ, nĩ mũndũ wĩkĩte gĩthomo, nĩ mũndũ ũraruta ũrateithia mũndũ nĩgetha arĩhwo ũguo, arataxwo harĩa at source 45% wa ciringi icio 800, tondũ ena tax ya 35% ena. Ona ngwendaga kuga ona ti nĩ gũthebea marathebera andũ tondũ nĩ ahũnu. Nĩ twerirwo nĩ Ngeretha, nĩ mũndũ wa ambassador wa Ngeretha, tuigai gũtahĩkĩra amũrũngano mero matigũtahĩra kĩra andũ iratũ. They are doing exactly that. Tũinũka rĩu ũguo. Reke tuge atĩrĩrĩ, o harĩa twambĩrĩirie kĩambĩrĩria, andũ mehe wĩyũmĩrĩria, tondũ ithuĩ kuma hĩndĩ ya Mau Mau na mbere ĩyo na thutha ũcio wothe hĩndĩ ya Gathimbo tũkoretwo tũrĩ kuo, tũrĩ mbeũ ya Ngai, tũtikũhuka. No ona tũtekũhuka rĩ, tũmenye twĩkunye gũtũ, menye ndũkarĩe, ndũkaine rũrĩa rũrainwo, wambe ũrore kĩrĩa ũreka atĩa ũragũra, tondũ hĩndĩ ĩyo ya kwendia hell Waing'a nĩ agũka na nĩ ekũmĩendia na nĩ ũkũmĩgũra, no ũgacoka kũrĩra tondũ Waing'a agakwĩra kĩrĩa ũrenda. Eraga Jesu haica gathũrũ mũndũ-inĩ wĩgũithie nĩ ũkwamũkĩrwo nĩ araika, tondũ nĩguo ibuku rĩroiga. Kĩmwĩra we tigana na niĩ. Mangĩaga gũka. Tigana angĩaga gũka ninge thĩ kũngĩthiĩ atĩa ũguo. Ke tuge rũciũ rwitũ rũgũkorwo rwega tondũ Ngai nĩ egũtũrora. Sure. Tuige mwĩhoko harĩ mwathani. Thank you mũthuri ti Alex Mwathi. Yes. Tondũ mahinda mathi professor, nimeshukuru sana. Thank you. Thank you mwĩroreri nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũgĩtwarana na ithuĩ. Njugu ĩkĩrĩ matũ, njugaga o rĩngĩ na ngacokera, ndindĩko ĩkĩrĩ magũrũ. Nayo ĩtekura ũmenye ĩgwatagia rũhuho. Nake mũremwo nĩ ndũgo augaga nĩ mahiga marĩa mararĩ harĩa. Koguo rĩ, haya ndũkĩmenye wĩ mwena ũrĩkũ, no nĩ atĩ ndũkauga ndwerirwo na ndũkauga ndwaiguire. Mahinda marĩ oho ma gwĩka wega na ma gũtũma rũciũ rwa Wanjikũ rũtuĩke rwa kwagĩrĩra. Nĩ tũthiĩ kũrĩa Bahrain, twambe tũkĩrore mwanake ũyũ ũratũma tũriganĩrwo nĩ mathĩna tũgakenerera twĩ hamwe, ũgwĩtwo Eliud ĩ ũyũ Kipchoge. Twambe tũmũrĩke mbĩtĩka kana mahenya ma ira.